Yes, sir. Hallelujah. Thank you. Good morning, everybody. Good morning, everybody. Good morning, everybody. It's another day. It's another day. And I want us to have a little chat. Umothe dada kwalia uhorowa maudu maria makirioro kuo oria twaragia na nigetha tukimenya oria tugigiteithania na muthenya wa umuthi ndirahoya ngai andeithie jaria ocigo ciganona ocigo nini na tutaithanie tondu korone umagarangaga kana korone warangagia na andu no uigwe maudu maria mathia na mbere gatagatini ka andu na meshire ine maitu na morito maria makoreti andu thini wa miturire yao na rĩrĩa mũndũ akwĩra thĩna ũrĩa aragerera kana maũndũ marĩa aragerera nĩngwenda ũkamenyaga mũndũ ũcio arakwĩra tondũ nĩ arona no wĩke ũndũ na nĩ arona hihi no warie kiugo kĩmũteithie no wage kũhe gĩtĩo tondũ rĩngĩ ũkĩrĩ mũthomu kũngĩra no wage kũnjikĩrĩria tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona rĩngĩ wĩna maũndũ manene kũngĩra no nĩ njũĩ harĩ o ũndũ ingiuga na harĩ o ũndũ ũngĩigua na harĩ o ũndũ ũngĩteithĩka naguo na onawe nĩ harĩ ũndũ ũngiuga na niĩ ngũthikĩrĩrie na njigue na ndeithĩke na niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ na ndikoragwo ngĩhoya mũhera kana ngĩhoya thĩnjo kũrĩ mũndũ oro wothe tondũ ndĩ mũgima na nĩ njũĩ maũndũ marĩa nĩ ndĩreyonera kana nĩ ndĩiguagĩra nyambe njuge ndĩrenda kwaria mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kanitha wa gũkũ bũrũri witũ wa Amerika. I want to talk about an American Kenya church. Kana kanitha wa Kenya thĩini wa bũrũri wa Amerika. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. No mahĩtia marĩa tũkoragwo naguo nĩ twekĩrirwo guoya wa kwaragia ũhoro wa ũndũ wa maũndũ ma kanitha. Tũtiendaga kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa maratũritũhagĩra. Kana maratũritũhĩra kana marĩa maratũgitĩra hinya. Tondũ rĩngĩ wona waria nĩ ũgũprofairwo handũ hana. Kana wona waria nĩ ũkũgĩa na thũ. Kana wona waria nĩ ũkorwo nĩ ũrahũra kanitha. Kana nĩ ũrahũra mũhunjia. Kana nĩ ũrahũra ashirika. Kana nĩ ũraraga ngwatanĩro. Rĩu andũ aingĩ magakorwo mena maũndũ maingĩ mũno maramagia. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ gakundi. Na rĩu niĩ tondũ nĩ njaragia na andũ. Rĩrĩa nderwo njarie no nginya ngaria. Tondũ niĩ ndikĩrĩ na ũhoro ndĩretigĩra. Na ndirĩ na mũndũ ndĩrahoya rũtha rwa kwaria. Kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩgĩthomete nĩ ndĩkĩũĩ. Kwa Ngai nĩ njikarangĩte nĩ twaine na Mwathani. Kwoguo ndĩ na kĩhoto. Na makĩria moguo ndĩ mũndũ mũgima. So I know I am responsible. Na kwoguo ngwenda kwaria acio maraingĩra mũingĩre na mwĩtane na ihenya. Ndagĩka cigana ũna tondũ ndenda gũthiĩ onani wĩra. Andũ arĩa makoretwo tũkĩaria nao nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria maũndũ maigana ũna. Na andũ makarehe mbara nyingĩ. No niĩ ndimakaga nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Tondũ niĩ ndĩrakwĩra ũndũ ũngĩgũteithia. Na angĩkorwo nĩ ũrona ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia rĩ, gĩtigane naguo, he ũngĩ ũrateithĩka. Na rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru na mũndũ. No nĩ ngwenda kwaria tondũ nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Na ũngĩtua mũhuhi wa coro, ti atĩ niĩ ndirĩ bata na maica makwa. No nĩ njũĩ kanua nĩ kĩendagia ngingo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa maona waku nĩ kuo no ũriumĩra. Na wona mwaga kwaria no mũrĩaria. Ona mwakira no iriario. Na no kũriuga rĩu nĩ gũkinyĩte mũthia. Na nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Makanitha-inĩ maitũ nĩmo marehete thĩna. Okorwo nĩ kũrĩ katero. Katero rĩu cikoretwo thĩinĩ wa makanitha. Na mostly thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kenyans gũkũ America. Because a Kenyan church, andũ a Kenya nĩ andũ mendete Ngai. Andũ a Kenya nĩ andũ marereirwo thĩinĩ wa kanitha. Nĩ andũ mamenyete Ngai kuma oro kĩambĩrĩria. Marehanĩte na Ngai akĩmekagĩra. No Mwathani atũrutĩtie ũkombo-inĩ, agatũrehe thĩinĩ wa wĩyathi, thĩinĩ wa wega wa Ngai. Tũgacoka ithuĩ tũkoywo, kana ithuĩ tũrĩ ahunja tũkoya ashirika kana tũkoya andũ, tũkamacokia thĩinĩ wa ũkombo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩu ta mũndũ ũtũrĩte ũkombo-inĩ. Ũkĩmũruta thĩinĩ wa ũkombo rĩ, nĩ harĩ mbara nene mũno, nĩ harĩ ũritũ mũingĩ mũno, nĩ harĩ thĩna mũingĩ, nĩ hokaga nginya kũmenana. Nĩ ũkũrikana nginya hĩndĩ Musa ahũragwo na mahiga, ona hĩndĩ Musa eragwo endaga kũhũrwo na mahiga, ona akaamũkwo, ona agakĩrĩrwo. Na andũ aya aratwara aramaruta ũkombo-inĩ. Kwoguo kuma ũkombo-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ tũkũrũa mũno, nĩ tũkũgiana mũno, nĩ tũkũgiginyana mũno, nĩ tũkũmenana mũno, na nĩ tũgũkanĩrĩra mũno. No nĩ ũramenya atĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, ũrĩte thĩinĩ wa ũkombo wa mũthemba ta ũyũ, nyuĩ mũraingĩra Ngai amũrathime. Kwoguo katero iria nene mũno na itirĩ thĩinĩ wa thirikari. Tũhotaga kuorota thirikari, no tũtihotaga kwĩorota ithuĩ, tondũ kanitha nĩ thirikari yo yenyewe. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũthamaki
Na gotiri uthamaki utari muthamaki na muthamaki uthamaki wa Ngai ni Ngai we mwene. Na kugu muthenya umuthe ndaiga ngoda kwari uhoro wa kanitha wa America wa Kenya. Tondu okuro kuri na maundu maingi marathie na bana maturite mahinyiriria ndu thini wa bururi na aria njarite nao aingi. Ni kuhinyikira thini wa makanitha maria turi. Na mandiko thini of kuria aria na nie ndienda okuro haria mandiko mandiketo nyenda gothi ugethomere. Nie wero wako ni gukuro aria mandiketo we nawe uthi ugethe kuria mandiketo. They know if you have the free photo to Mohari, where I got it. At what are the Wariga? A candidate in the Minasia Maeli. Ota the Wariga candidate in the Minasia Maeli. Not a Wagoraya Quaira Quaneria Gai. Kubo, Dorian Verania, dear Kano de Vesilia, Kerega to Mirahad de Kogo. Nevarian, not it, eh? Nayadi again the Mine Corea Silia Giona Mae. Noya Kina Koure, Ega Koragotir and Amae. Don't know a candidate Kayakuria Terere. Goko Nega the Mine, Nagotir and Amae, Nanego Kakonua Mae. Not the Kuana Vodaka Terere. At Totoria Voria Nagiri the Minasia Maeli. Tony Adi Kuakora gotire na mai, Tony Adi Kuikirigera kuona mai, Ega kora gotire na mai, Ruthen or Tukir na Gonia do Marakaya, Adwigini Marakaya, as Ashirika ni Marakaya, Adwaremedeta gain ni Marakaya, Adamaruteto gain ni Marakaya, Todo ni Makinina Kurevi Maina Magiona, no gotire na mai, Todo Adi in the Makira Nuaga, Nanikera Nuaga, Nakuru, and every day you are Makanama to Korea via Canada, Korea Fellowship, Korea Guatanero, Netoradi to Adito Kora gotire na mai. Kanona tokora mai maria meko tokora mai mau ne mau jugwe au mau mena thina mau mau mena otho mai mau mena bara mai mau mena maudo maingi muno mena ciura mena ciugwe matiranyweka onakoro makiri ho magagitugia muno ukaiwa mundu ni araka ya ni ananegena ni no tutienda kwaria uhoro uyu to wona wathie kwaria ri muhunjani uramukirira wona wathie kwaria ri ni urokirira thuria kanitha wona wathie kwaria ri ni urahura andu ari angi ni urahura kanitha that is not the point. The point in here, let us talk the truth. Todu wana tuaga tuakutika, wana tuatuika gobo siya dinire. Netoko liga ni metore gina ito idu wenyewe. Netoko mogila ni kormi ni kwa kietra gina mwadu mada matu da hirafururi wa Amerika. Na kwa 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 akahigura kanitha tare okare wake na ndekondo kuika kanitha wa members kana tuki kanitha wa muinge ne kanitha wake na gutire mundu ngimuria kiuria gutire mundu ngimukararia ona thuria kanitha nieke atongoria kanitha nieke atongoria miaki nieke ku gutire mundu ngiuria kiuria na hau ne ho bare rokire tondu wariri wana wa gutwika royo kuri muhunjia gutire hindu karoga mwana we ne kanitha gutire ndu gatuo mwega kuri kanitha uri turagwo horagwo bara wana wa kuinamirira mutungatiri cio no muonie ne wabatari na ngiginya waga kumahe na mbeca iria madekana maudu maria marenda ri mathondekaga bara ciaku ukamenererio ugaikio na nja ugathinikanio which is not the truth. So ni to dirage tigera ri ndi ga kiru ndirenda kuma kuri nywe ngai no ngai ni agututeithia ri ni no nginya ndimwire uhoro ba matoni ni ndikiuwe na madiku mugaga atira ti uria wigwika wega na ndekaga ni kwihia ehagia ukombini utwigiretie na guthini wa udini dini ni cito ri ngai ara tuteithia na tuhonokie tondu ukamwe wa kwingira kanitha ri gutwika na wa honoka ri ngai da ngai kuhonoka ti kumone common sense ciaku areka go honoke no uhuthirage meshiria maku no uhuthirage common sense. Kwa wode tia kwa duwa dhotoni daga kukini daku rorea weotoe, kana rorea tare daku igua, kana ni daku rorea nye dire siria, norea me siria makoma raje, wabere nye kuhonoke da honokare, diana ide gai hakirishi ya kwa, da honokire na getu wade na hakirishi ya kwa, so, ne dire siria, nijagi wone kuona, nijagi wone we siria, nijagi wone we kamadhafu makwa, na nye dire na uru na modu, na wako wane urezo liade na uru na wale, I don't have a problem, demogi mao, katu wana nirie, dire adine deka idhano wa uhora wake ujogi ya kuhegi ya taithi, na ndarari akiugo kiage yura madika marauga bare yo ingihita muno ni ndarari ucio ri anga ni ureka anga ni ure he ni ndenda gukwira atiri ni ndiragwitigira na ndirakwira ngu na Kenya mbegwe ona ndaga gukwira uhoro ona uri mboka riu ngai ni akinyita handu akarekererio guorio akarekererio guorio to ni arenda andu akimaimi okomboini na ndakwira atiri ni mwathani Jesu atuhonokirie okomboini tukirehere wahunjia na wahunjia ri matuoyaga magatucokio okomboini urira wetike mwathani Jesu ri madimu githifukuri a Roma inyana wa mero gata to naigire ate na ke ngai agituhe muru wa Jesu Kristo oro uguo tuho atuheaga indo ciothe iria turabatarania atukagira maundu mothe iria turenda gwikirwo oro uguo tuho.
Oroguo to na ri wona waka wakore kanene ni ndemo hujare ndira bego gwikirira condition atako ni kwendaga ya gwikirio ri atiko akuru kwendaga gwikaya gwikirio na ri ruta besa ici akuru kwendaga gwikaya gwikaya gutithiria ciana kana kurehera family yaku ri handa bego maundu macio mothe matumaga kuri ngai noguo niguo ndiregena digatiga kuga tondu uguo niguo kiwo kia ngai kiri ngai maundu maria mothe atwikagira atukagira oroguo to na ndi masokere maga tusoke ginyo koboine modu athia kanithana guoya kihujukia hujo no gya gutuguoya ohia no gya gutushirinkithia no gya gutwitigiria wakirigwa te kanga yukari ngai mutunyani ehia ngai maga kuiguithia ate wathira gigiri ni waheirwa visa ni bekiri atia ni berire ngai maundu maundu macio werire ngai werire ngai ti mundu oko ni werire ngai ni ugeka ni ugeka ni ugeka ri werire ngai ndwerire mundu kugutiga gutwika ngombo ya undu oro wothe ngai akurehire America na gitumi giake na akurehire America oro guo tuhu gutiru ndu ngai endaga ukamwikira woka America ngai endaga gukurehe guku nigetha bia guteithie na bia urathimu na maundu maku makigacire we wona woka wagacira ri na wona woka warathimu riu we ni bia gwiciria atiriri ngai uyu wanjikiirio ri na nie no njikire mundu no njikire mundu no gutire undu urekira ngai undu uria mwega muno ngikira ngai ri no kuhoyaga ngai na kwinyihagia mbere ya ngai Ora wa maudu ma maruta ma besa masomo da timangai tudutaga besa tureya makanitha tudutaga besa twake makanitha tudutaga besa to equip makanitha na tureya tugatiria ito icio ni besa twaguo ni kuruta makanitha ine not cia ngai we have to differentiate maudu maria turahe ngai na maria tureka ni undu wito ithuwe tondu wa reha kanitha ri wana wa reha tugatiria ni tondu we ni uratungatirwo na maandu kana maguete rugaya na ngai ndo ire njega na aria mamuta akiwo kia ngai no ni tutige guikio thini wa okombo atugithika ni thora thie we na guoya tondu ndo na tabesa ile dagwa irutuo tondu ne kuru endagwo wikwo there is no law ila kurodi ukauta besa kanithaini gutina mudu wanu kuera kiho ke gefoko nigala weka maudu kanithaini mudu wekaga ni tondu uria mukinyanetie na mwatha na kenya bende muri ondu umwe kwina mudu ono mwonge ni ni dano na mudu wakire kanitha munene muno wa millions eika tondu ngai nyamu kinyetie handu na kona ni wega So what I'm saying ni atiriri kanithira twina othini wa bururi wa America ri urathi ukoko ni ndure wona toka toni twendete ge andu a Kenya ri oko ni tekanitha wa SCK for example thini wa kanitha utofu tujito na ni ndirama kana ni nguma gweta tondu ri it is the truth na ngikorwa ti moko twire uhoro ucio ngi makanitha ma SCK ni bururi wa bo itura ria siato matora maiga na ona manini ha ho guo ri ni makanitha maingi muno ni undu wa ki tondu mundu bona mutungatiri uro wa SCK ri aenda kugia na kanitha wake Oria ndwa isikire ndakugia na kanitha wake, oria ndwa isikire ndakugia na kanitha wake, kama kenya mama tangi kinyitanai. Nigetha na murigo wa ukiruga miakanira mira wange yukihuthe. Eh? Na wana dari oguo ri, watuko ndirokirira huja, ndirai ukirira na kini ndo ari atiriri, ithu ni ithu ashirika, ni ndwa si ndwa SK, kama uno wa SK, jeri ni wa SK, ai koni horo wa witikyo wa SK tukire naguo ri, na ni ngai turamatha ri, then let us have a single abura ya SK, atungatiria ri ngai arehete uko wa SK ri, moke matutungatire. Ima kire hama na megwatariro, why do they, angikorwo matingenyitana ri, ire mangi expect nyitane na njira ya muthemba uriku. So what I'm saying ni atako ni makanitha ma PCA PCA na soko kanitha kanithini wa itura riri ngora gukana maria mangiri within a fraction kana a square area ya handu ri ni makanitha ta 30 oyo na kanitha wa Kenya PCA oyo na kanitha wa ugarura gwo karitu hani ni getho hingicani na waingira kuo tondu tutire you know urimo ra twena guo ni tondu wa igwe gwituaga tutiramenya na gwitota turi andu akigu ako ni PCA na ngigiri kumeta ta igwitika PCA ako ni SK na ngigiri kumigara maria tu mari ku igwitika PCA tukoria atiriri angikorwo ni ngai turagitungata na twina uma na kurithia ngondu turiwona ngondu ri kai tutangikinyitana ri tunyitana ni andu aya ri tumarithie matige gukianagia ta thwari gairira ni ndigithimaine kia mai to ni kinyina githimaine na hatire na mai Tondu thwari ici irakiania ri ni iranyire mugathe wa niraiguo na reke ingimwire undu umwe ona mwega gwitikira uhoro wa ma ona inyue shirika inyue ndiraria hunja no mage kuiguthania na niĩ no mage gwitikani tondu ndiramera uhoro wa ma tondu rĩu gũkanya cia America ri kanitha thĩinĩ wa America nĩkuo ikanya wa PCA nĩkuo ikanya wa Anglikani nĩkuo makanya ma The Orthodox kũrĩ makanya marĩa mangĩ no rĩrĩa tungatiria moka kũmatinda gũikara rungu rwa makanitha macio tondu mũndũ endaga arenda kanitha wake ahũranage na njĩra ciake ekage maũndũ ũrĩa kwenda na more to that ona kũrĩ na athuri mokĩte makambia kanitha mandĩkagĩra tungatĩri
Ewo wanda dari yogu wale gatuweka nide yatuwe kamuru. Eke getuweka mutodo walele. Dora dirawe tia tijiti, dirawe tia vea. Onawe iso geda kwa inoka, onawe doge inoka. So wanadaga kukwele horo ono ure menye kana. Nani yeto dirawe tigerale. Let me tell you the truth. Dora toa ya kuwariye na uwe kurado uka. Na tura higi adhino wako obo. Kwa geda kugati lele. Adwa ni maki uki ati lele. Teo uteka kanidawa wakuna kanilonga. Nani ukina wana hivya shirika tuwa getuka nero. Okona wea kanidawa asirika. Owea kanidawa ayo. Owea kanidawa kamau. Owea kanidawa joroge. Ewo unatikanidawa amu. Mwadhani, ni utukira wa IDV, naro kako kwa atirele, modori ya noyo wa huji yare, matigera nerea, matieda nete, matire, guatari ya matigerea nerea, matigekatia, oyo waladia oru, oyo waladia oru, oyo, oyo kagerea, oyo, naona mwale gane, moyo guwane wa wadhi yaga. Wewe hana ni uradhikiri na mshirikare, wanakone mwujio na edo vigu wake, oyo na edo vigu wake, ona ya kono SK, ona ya kono SK, ona ya, nari udodoge ukele mori tomo nore, ona aki bishop, zetu na mabishop maitomo ome kore ya furori vitomo kago kwa hali ya Tokyo ere, ali ya makeroge mamake na mashokore ya Kenya re, wano kago kwa nake oligago raki ya roki ite kweo, tode ule kwena SK itakeda, kwena PC itainyana, kwena kavera, you know, maduma shumothe ni maragi yado. Nadi na dina na makanya mashinoni ya terede na dina na holo ori orario na meikarele ya raikoro woku wa Amerika. We need to change na we use our mind. Na wana tuwa tuweka gobo siya dini hati ni hadu tole kira muadhani. Na hune homoda laki nyakari watere uneje kiatia. Oyo ni ara nyeda, oyo ni ara nyeda. Owakula hena modo hau motumi ya kanamo iletu kanamo dhuri. Nemome bawa makalitha matato, nemome bawa kwa nganga, nemome bawa kwa nganga, nemome bawa kwa kama u, nemome bawa kwa joroge, nemome. Todo warele, de uko kukua vele, weyo ine kene SK, weyo ine PCA. No waigirako udino kakura magogona tofauti tofauti. Let us agree. Netotia iko hitha maishiri ya maitoe. Netotia kure kareli hakiri sutoka iniato hete hei. Toabia kwe yori ya tenele, gai na odini hile, ikinya netie ha, tadudu odini uradi ukaga gai, ukaga gai, na nikuro na tenele, omude da waka goza maki yake, uroge goza maki yake, ni ukira murage kare, neko hitida niya, neko hitida niya, na hamu raja ha Catholic nima, that is very good, na nikuro adu wa maka mahana kandata ya Catholic, Catholic fadho ore wada waka woko ore, aigira adhini wakanda wa Catholic yori ya wekuo, magaikara ruguru wa Catholic ya Amerika kogo meruguru wa pare sio kana ndio ra muciitaga ni to ndi ndagithoma Catholic no asirika sio da megwa taniro me hamwe mena wendo ne manyitanagira no isinge sito sia kisia sia koroga wa kana sia kiro hore twihithaga thine wa roho roho wa ngai ti wagithagathago. The spirit of God is another spirit ti wagithagathago. We not to come. Na no ginya tora nilio horowama. Na wana Johnny Jagewa na doka daku radu wama kwa ngani yale. Wele dadho megu waku. Nani wajiru wama kwa ngani yale. Le unani yige katerele. Wana huja atu gatiri wana moka mamanyi itanare. Mutu gatiri wa PC ya gima kuwa kia dhome PC ya woko ya kona hale. Abage liyobara. Abage liyobara kere watirele. Ate woko tukwa goko negu ito. Woko negu kona mawadho makuwa. So initialele wako ratirele. Wakora atirere daramu kirio na daraha yogete yotondo kanitha otwa ni wa SK no ri ure uyo ni wakwa uyo ni nie dabirie uyo ni nie daokire ni nie dakobodire horo ni nie dagurithirie ni nie dekithire maundu mana tondu kanitha ni watweka individual ni watweka wa individual ni watweka wa individual ni kana watweka wa individual ri then ni watweka gutuka kanitha wa mwathani na hau ndaho bara ciumaga na nie dauga atirere nie ndie na mburu na bara na wana waigwa na ndere gatiguo ri horiani na moyo no athi ukaruta wira waku tigane na nije riria aria mekwenda guthikiriria na ndie na uru na ndiragetigira. You see, nadi na mode na hora tia kuga ndira hora ngania na mesire mawe na mone maku nie ndirari uhoro wa mrako ti uhoro wa mari akoti uhoro wa mari ndienda wandika hauge ni maheni andu aya ngi mahama gucoki ni makwereka niguo riu ni mundu harari ya wega kauga ati twathuranire gukira kirabu exactly ogigira kirabu kia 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 takide atonto ya konywa saina hageta gora vikire kana kingigithia na hageta guo ruba something ri dogi uri awe nyuwaga ku dogi uri ranyu ta kuira dogi uri uraretwa ni yakuira ehe weragwa karibu na meitaga gucavu. Na ori wana wadhi kanitha re ungikora thomete kwa ngani no uronekana ri wabagia gwithemwo ucio tigana na akia thama kwa ngania ucio tutige mutaire thama kwa ngania na watu ri kanitha ici ciothe ri ni dini imwe akone SK ni SK akone PC ni PCA akone kuda kuge. We have to talk the truth na tuire andu uhoro wa ma na akorwo ngai ni akwenda atu ni tukwenda kuhunjia Jesu ri ni tutige yorimo na especially thwa shirika ahunjia thome kwa mekwenda tondu mwaitumi ciao but ithwe ta shirika ri ni tunyitenei
na tuambie kuhothera hakiri ciito na tumenye atiriri kuingira thini wa thamaki wa ngai ri ti ukombo maundu maria ngai atwikagira atwikagira oro oguo tuhu na thami mkuria tho ari aroma ni ukuigua God has given us free things maundu matu kira ngai endaga no ngoro ya kunyiha na ya kumwitikira no riu twatwagaranirio tukimenithanio tugiaturanio tukiayukanio why all this Nitondu wa muda kenda gwikinyira manene muda kenda kwerania we niwe magukira ari ange let me tell you we have to get united as a church tareure okelisi sho da dagwe toko ne SKA SKB SKC PCAE PCF PCAD sho the kono inyitene ta andu a Kenya ri eta andu a Kenya ona no twike manene ginya thini wa bururi uyu no twarie na mugambo umwe no tunyiterirwo no twayo ginya tarutara andu ta itheremu marago ginya gwa guikara makayo ginya rilifu makayo ginya migunda ni thirikari because me unity ni manyitanite why not us we Christians why not we ndu nikuni na andu ingi muno me guko America mori ne gukunja tondu wari ga gukanitha ri guthie yao guthie ya ngure guthie ya njoroge guthie ya kamauwe kana guthie ya nganga tondu wona wathie kuronyo ngure ti mwega wathie gwoka gwako ta kwenye njoroge ti mwega woka kwenye so what I'm trying to tell you ni atiriri let us use our brains let us use our minds American people we go ithe ngai arathime ta tugoka guko ri let us not be fools Let us not be fools. Na tutige gwetaga gisiko gisakuri. Call a spade. Na nigetha horo ucote guthie na mbere. Na nidiga andu matigathi makanitha. No iga atiriri. Ni tutige ikugayukanio. Na ni tuige igukira hunjia. Ni tumonie twina hakiri. Ni tumonie ni twiciragia. Na tumenye atiriri. Makanitha maya mothe meguku ri. They are just to benefit individuals. Yeah. Na ngai gugwitaga na guoyo. They are just there. To benefit individuals. Riu wewe ta mumba mande ta mumba bari. Wati hatu enda kumatha ngai ri. Twakihana ta thwariga. Eri akinyaga ithima-ini. Ikambia gwathani. Ikambia kwanirira. Ikambia gukaya. Ikambia kwania. Tondu yokaga ithima-ini kinyua mai. Yakora maundu mangi kuu. Yokaga ithima-ini kinyua mai. Yakora gutire na mai. Na nyambe ndimwire undu umwe. Ahunjia arĩa me America ningĩ gukira nginya ashirika. Tondu mundu wothe ukari arenda kugia kigongona giake uri uri giake uri ungi giake tutingiota kwari na mugambo umwe katutangiinyitana katutangiirikana ai kowe ndu ndaga kwiguna we binafsi ri ndugitware ndukirehe andu kuri hare mangirutuo na mathomithio tariu ni kwa twagia na kanitha umwe thini wa bururi wa Seattle for example ri kanitha umwe thini wa Seattle ri ona turi andu ingi muno andu ta ngiri ikumi twagutha ma services uria ndagutha ma SK athome rucini wa PC athome tha inyanya wa kangori na kana ina kuri nora moke tha kenda abjacira wako byo ketha ikumi na tukoo twi ngwataniro no ukamenyekana atiriri this is a Kenyan church na ari ujuka akabatithia gakwa uri uki akabatithia gake tukambia kumenana tukamukana njoroga ndangiaria naniye to njoroga ndangiaria naniye Tondu ni wakanitha wa ngure mwangi ndangĩaria naniĩ tondu thamaga kwa ũthiambu mũndũ ũkaguo kwethaga mũndũ nĩ ũrĩkũ wa gwitũ itũũra nĩ ũrĩkũ wanahunjia gwitũ nĩ ũrĩkũ tũwaine niĩ ndirĩ na mbara na atungatĩri no nĩ merwo atĩrĩrĩ ng'ondu rĩu nĩ ciambĩtie gũcanũka ng'ondu nĩ ciambĩtie kũmenya atĩrĩrĩ itingĩtũra ciohetwo karũrigi ingĩtua karũrigi-rĩ no cithiathie hau na irĩe nyeki ĩ ngirini Na hiyo ya kie girini. Na hiyo ya te ona mwarowa nanie. Ona mwenye ni diramu kire. I will tell you the truth. Toa makane maa maba gili diyo. Mwudu wa keda kweguna we mwene. Mwaka mwaka zi mwaka mwaka zi mwaka. Hena kani kwa mwara abili diyo goko. Mwabili diyo kiru ta mwako mwe mwudhiru. Na nejo ni mwe nyeti ni diramu. You know the truth. Nego kira mwakiraga. Why do you keep silent? Kamuri ado. Mwudu wado kinye te Amerika ni mwudu wena hakiri. Ni mwudu mwoge. Ni mwudu mwodona. Ni mwudu mwogima. Woku kutu kagasiana. Woku kukaga adwagima. Ni amaso kakore hesiana. Kanitha wambĩrĩrio haha rĩ within one year watũkĩte ndini ingĩ ta ithatũ kana inya na andũ aya othe nĩ andũ a kĩgongona kĩmwe nĩ andũ a ndini ĩmwe mena kibishopu ĩmwe Kenya mena bishopu ĩmwe Kenya no rĩu makinya gũkũ rĩ mũndũ enda gake ũyũ gake kwoguo wona maingĩra harĩa tondũ nĩ enda gũtigĩrwo nĩ ũyũ rĩ makahũra ũyũ mbara ona no mamũigĩre rĩgenyo ona no mamũthinĩkanie ona no maige nĩ mũici no maige nĩ mũmaraya no maige nĩgetha mamũikie nja we ũtigwo Na kia gathi na kere. Ndiki na maki na kore yale. Ndiki makabia magaikara ade. Makabia kwa veo hana. Veo tani. Ndiki na kia tuwa. Na kia laki uma. Todo dhine wao. Atu ugateri ya shio. Fatawa otukure hivya ngodu. Fatawa kene kere ya rona. Dare nadha na ngodu ishio.
Ne tokuba tarare idime na patana ngodu. Are idime tarare da kwe hati. Nenye bele hati lele. Uyila wa mwaza ni gaino wa kore he. Na ona mwarega. Uyo ni uohora ode wewa ama. Ona mwahora. Vili mwaka yaki ona mwogeka. I don't care. Wada wedu kwa ima igresho ni mwamele nenderari. Vili mwamele. But this is the truth. Na ona mwala kojigua. Ngodu ni igo shanoka. Ngodu ni ikohega. Todo izi ya dore. Totili ngodu. Nebi bili ya todifaya ya taa ngodu ni kuhorela. No tole ya do. Pena hakiri. Agene adha mungo tokela. Agene a degree, a gemana diploma. This is the reality. If you don't talk this the reality, then on a Kenya, Morekina had one a walk one medical to Kobio Canido, Getodo, now you walk on a Kebotodo, on a registration Yakanidare, or the Okanajas and Yakuanga, Niaku Joroge, Niaku Kamau, so Nekamato to take a advantage. We have to be wise. Kanitha na muhunjia ni ahunjia ni ahunjia ni arithia gorosia du na nie joe na niguo ndutikite makane uria turutetwa kuria mucie kanitha muhunjia ndie tu akumenyaga mucie likarutire ikumika na rutire kibao ucio ti wira wa mutungatiri ucio ni wira wa thuria kanitha kana ni wira wa arije wa turecara ni wira wa kiama kira kirugamiye department iyo no gukuri mudwa profile ago na kiria rutaga mutungatire go tungata kuringana na kiria rutaga muhunjia kuhunjia kunyita undu wako na thina waku kuringana kiri orutaga na washirika ni ndotoga kega tobagia kurwa ithu yenyewe aya magakiona atiriri twamudithania shirika niyo mararowa twatigwa turugameta magathi na mbere na guturia na gutuhinya na gutukegia ask your pastor kana gotega ti hora wama. I'm talking the truth and I don't care, I don't mind because I'm talking the truth. No hora wama ni wario tobona twaga kwaria ri gutire hende tuguthie na mbere riu urona mutungatiri munene ka bishop wa rai ma Kenya agokaga kinya America. For example like wa bishop tawa that me not even mention but you know them wana kinya ahuje to hete gitio ma bishop ni garuga mi makanya macio mothe Kenya na wakinya guko ri ona yoke yoria guthoma ku okay yoria guthoma ku tondu kanitha ni kenda na itinge kenyitana. Why are we doing this? What are we doing to ourselves? So get to the thirikari ya America de get to taithia ehagake riu chairman wa Kenya wano Kenya Mr. Kimani atuna tucokanirire tucokanirire tuyandikirie tutuike Kenyan no ngi kwanyure muhunja wanyu ndangitika mucokanire tondu ada ciria tiriri bona Kimani ni kanitha arenda kwambiriria no hirenda arenda tutaithike arenda tuonekane twina numbers na arenda tuonekane nigetha riri tuhote gukwaria na mugambo umwe. Because America is a country of numbers. America is a country of numbers. You have to present which number are you, which population are you? Nigetha muthikiririo. No ri bithwire ahunja mokire magitutukania, magitwikira thu, magitwamurania, magituhingicania riu no rigagwa tiri. Riu ri mahunjere nda kinya kumenya no kuhete maratathi. Mahunjere nda kumenya no obite. Mahunjere nda kumenya no hiketie. Ni ndi na thina mau mothe ti mega ri. No riri mutana makumenya macio mothe ri. Abai muri ithie ngondu cia mwathani. Na mucire ithie mutere no hinga, mutere na muku, mutere na njatukano, mutere naro mena. No tigothi yako discuss mode mo ikarage mo discuss agenga nganga na discuss one kinga is just a person. I am just a voice and I would like bonyo muraji gereria hau ri okoni ri gore ndira ko ndira ari uhora wa mari andika hau metho mene mekuona. If I'm talking the truth andika hau makionere na ni gote mo data okiathikiririe but we have this concern, we are concerned. Na une holo katerere, ora profile wo, na oria wikaga, na kiria wikaga, na contribution ya ukanitha ine, na maudu maria wikaga, na maira maria urutaga. Nie die na thena na macio mothe, na nibega kuhe na kuri oriaga, nibega kuriha kuri oriaga, nibega kuriha mukawa oria waria. No riri, ni tukiheo nthe nyeki nduru, ni tukiheo thara, ni tuheo mirio. We need to speak the truth. Na ndo ya muhonokete nyumwe ni mwedete mwathani. Inyumwe ndete Jesu. Mutige gukira no higai. Mugetu atengangane ko gabaraga bai. Wona akora ndiraria ni mari. Mundu akora thimu gukira ngangane ruga mwire horo cio ngangaria ni wa ma akone bitikanetie no guo. Na ko tiguo ri gitigane na nie ri kejeriria ria marona niguo kuri. Na riu ri Kenya cira tuigo kwa America ri turatuika homeless turatuika ndu street ine tondu gutire mundu ngiruga manawe tondu akoro ni wathi kuwathi gukaya ri gutire mundu ngikuigwa utakirutaga utagikaga utagika ndi na thire no wega ukirute ni getha ukarutirwo tondu ni wega gukionekana ri no na kuri oguo ri kindeithia na undute ndeithia na undute na unyonererie. So I want to I'm na riu tona mabishop mage maiki mai ma Kenya tukama kamuna tori moko ni mahuma atungatiri ari moko magwa moko ine mao ni atungatiri mikora ni broker
woku America no to ni hata kure mutungatiri ucio ni agwa mokoine make tukarigwa atiriri na rikoro uyo no amenye no ucio menake na rikoro amenye ritwa ria muhunjo uyo woku America na rikoro amenye mutungatiri uyo woku America tumuye atia asirika mage yoro thani mekwari uhoro wa ma no ru nenye mukiraga muyendithiririe mutikana guthikwo mutikana kuinukio mutikana guteithia mona thina we have to mature enough na twari uhoro wa matoto ri agima. I am telling you the truth because I know it. Na ni dira muna muri ingi muri ni murathikiriria inye murathikiriria ri ni ndake huwa coro mutikianiriria coro yo akoni horo wa madiraria. Say it is the truth. Ni getha horo yo ucenjie na rekei ndimwire wona mwaga gucenjia ni inye mugucenjio ni mwathani. Twaga gucenjia mwathani ni wenye ithu ni ithu tugucenjio ithuwe. So the best thing ni atiri let us talk the truth. Tondu ni kindu ndurabata mundu akurihere renti ndurabata kanitha banyi gwikia atia. We must be careful. We must be katagena ta gukorafiki. Rafiki wathi ndoragio we wako, umete ko, kana othomaga ko, kana onyuaga ko, ni kuingira. Why don't our chances be like Rafiki? And I'm talking with a lot of nani matuti waine nao na matijo we. But this is the truth. We have to be very serious. Netebata kurithio kiroho na turutuo ngai na tuonererio ngai. Na twikiro inyi na tumi tondu America I mathina maingimo na inyi ni mumoi. Na inyi mudagwetwo mwiki aresi ndukamenwo ni muhunjia wanyu. Ndugakararania nake. Talk the truth we mundu mugima na gutire kundu ngitwarwo. Undu uria muna ni ungikwo ri na ndungiinga tokanitha tokanitha ni uri. Kanitha ndungi kuingatania ndirio mundu ingatwo kanitha. Ni mundu akinyiga kanitha no akinjiria ri ndathie ku. But let us use our brains. Tutia kuganio na makanitha, tutia kuganio na wetekio, na tutia kuganio na individuals makienda gwitogia na kwehera ho yenyewe. Maenda gwitogia na kwekinyera. No andu matiaragia, shirika matiaragia, no hari mundu turaga mucie, mundu akona thina, no ndangiteithika. Matingiteithika. Tondu wariri, wathi kwaria athamaga ku, gukwa kira Sunday mwe athoma, na ndu nituyate mabira maitu magu kwa Americans ri, kwi mundu tonekanaga wira muthenya wa so butangonekana guthika ni the Sunday ni undu wa wira, na guku priority ya mbere gukwa America ni wira, niguo waturehire guku, twakire gwetha mbia, in fact na tibira ni besa, tongona mbia na makonia no kuinuka. Tutige wae, oke, dari ya hakwa, ni igyo nabi ya nagoni ya digeti dageli utawira guku, igyo niko utawira guku wa mgoda, wana ditemete mitaro. Nore hile, nitukupatala tohige, na tuwamina tule, tole ya duwa gima tutile siyana, na nitohige, tanaleke inyabete mgori odo mwe, ona mwale garari ya nie, ona mwa hora, ona mwa nyamoka, ona mwa motikade ya ikarai, social media, ado ni mohegete, nitohiga neti ya muno, nitoshano kete, vilikari lawe, vilio social media. Thirikari iraga rwa social media. Thirikari iraga kithuru social media. Ona kanitha, ona kanitha, ona kanitha. Ne wabia kurutu kuhothira meshira maituwa shirika. Tote wakua wa meshira ni modu wa mweta wani aroga mahali ya na opportunity. Ona yoke hawa microphone yu hali odogiuga. No tutige kumenana, tutige kwa muka na tutige kuherania. Tutige kwa, ati so diko mwekira, so diko mwekira, so diko mwekira, hacha. Neto nyitanei, neto meari atirele. Idhu yetu lia gai, gai monene. Na netuweo inato lia jima, na kuhonokare. Gai doyaga common sense shiaku. Gai doyaga hakiri shiaku. Hothera hakiri shiaku. Keri orona uga anerewe modu mugima. Na gotiri modu kore hagira nyoba. Gotiri modu kore hagira oroni kana whatever. Credit card shiaku ne yaku. Mawage jine yaku. Why would you fear to talk the truth? Let us talk the truth. Nyo dewa harere, tutia kuhinyerereka. Adwito ni makwire muno ne stress. Atumia ni makwire muno ne depression. Adwini maigetu muno ne atumia onyo obama kikipake ora wana kwa uja. Totia ragia. Totigekera na hinya. Wana modu wana niokire wana moka kani moro mele. Mwabia kwenyita na tututu. Mwabia kwa aliashiake. Mwaka verereka. Wana wano na modu numa monare. Kana mutumia monare. Leunesi yaku. Gotine modu wea merikora arutu ogai. Twagu nuko hujagirio mwihoko tukaruta kiwakia ngai tukarithio ngahota gwikara no thingu no theru no riu we wabaiya kwaria ndeto ciangania riu ri nie uranjuria ki nie we ndirakuria ki na ndio kindu urahoya ndio ndirakuhoya na gwako na tita Kenya atweragwa niko guthimira kanyama kana kanyama hukuna guko no ugurio karire gwaku kana ukarugire gwaku. So the best thing ni atirira dwaitu, let us be real, let us be mature enough tutwike ya dwagi makona. Tore va already let him there. Tuika muduru mekuna. If you are a man there, if it is not okay, it is not okay. If it is not fine, it is not fine. Say it and shout it. Na dogetigire. Ono giuma America no gutura ria mekenya ni makuite. They are not dead. America is not there. Na kwadu mathi kugadu kora wadu hana tradino. Andu ni maratathire. You don't need papers to be in America. No. Ne adigima tuika leta gukumatari. Na totari na toriokuo.
Mudi kere America to Ngai nietikirite na mutie gwikira gwokombo ati ni werire Ngai ugiuka iuke yavisa ni werire ni Ngai werire ti mundu ucio ni atigane na yo ndiru na Ngai waku na Ngai ndikirwe da kuma kuriwe ucio ni ukombo na ndauga atiriri mwathani aturutete ukombo-ini na gwa Biblia yugaga ati ukai kuri ni inyuothe nogu na mutitikete merigo merito na ni ngomuhurukia ni Jesu urauga uguo ni ngomuhurukia no mundu wa wahonoka wahurukio ni Jesu ri ugathie kanitha ugakora bishop unganga wamukora na kega kwira atiriri handa mbegu handa kina ruta mbegu ruta gicunjika ikumi ikangatia ugacoka merigo na gatha Jesu gukuhonoketie ri igacokio ciandaini ciaku tuwi turia tumocete tuwi turia twamukanite tuwi turia tuthuranite. And we are not doing anywhere. We are not going anywhere. Oh, Guatanamo never to make come out of money. If we like Kenyans in America, in Seattle, in Washington, we can come together. We can do exploits. Nano to Iguo, Nano to Adanego, Kunato de Kuraihu. Now they want to watch Guaha, or Anoma Diana Kuganga Yahana, and Amanga Yahana, Kyohana, Nanegiranga, the Kurihana, Todomarada Hugo, Kennedya. Dotiana would rather be in okay. Wewe dwetha siaku na njira yaku no tigai kumenana tigai gweka atia no ni atiriri Ngai ndagatukanio na maundu andu ni marenda kuigua Ngai andu ni marenda guthikiriria Ngai andu ni marenda kumenya Ngai no ti agutigira mirigwa da Jesu atuhonokirie taithicio mutwetagia ndaigire ti mandiko no ri ni mandiko na ni ngucokera na njuge tithing na kuhanda mbegu those are scams ni ukora ni utunyani na ti mandiko na dimakaga no ri ni mandiko ri ni arehe mandiko tumathome kai Biblia mo kaire rade kiruo ithe to heto ware tu ni Jesu Ngai okire akiremanwa na mundu agituma Jesu Jesu agikwa agitukwira agitutigira roho na wega wa Ngai uturiithagie ithe turi rociaro rwa wega wa Ngai tukinyagirwo ni wega wa Ngai uroguo tuhu ategutwitia kindu kiria tuheaga Ngai ri ni tondu uria mwathani atwendete na uria atwikire na mbara iria tuhu atahotanire na maundu maingi maingi maria mahanikire miturire-ini itu Ngai agatweheria Ngai agatuhonokia. No tikuga ati weka nike wana mudu tuka desperate ugatuka dem ugatuka frustrated todo veri ro ruta taithi wone wira ukafutwo todo Ngai ndari ku taithine ucio ni mudu wakwiririe uguo ukerwo hande mbegu tathikiriria ukerwo hande mbegu ni ukugura nyumba ugathi ukai ukaga qualify ukambia kumenanga ugatuka frustrated todo veri ro ria gutari twambiririe gutigithukania Ngai na maundu na atungatiri mahunjie Jesu na mahunjie Jesu na Jesu emabe mutine na Jesu ri tathikiriria Jesu ri newe wega wa Ngai. Jesus is the grace of God. Tuhunjie Jesu. Na Jesu ndagatukanio na maundu. Ndagatukanio na mbia. Ahunjie tigai kuhunjia gutungatira andu kuringana na mbia iria maramuhe. Tungatira mundu ucio tondu Ngai ni akwihokete nake. Na nie ni ngwaria na ni ngwanirira na ni ngoya Ngai andeithie. Mwathani magutikanake ndihoke mesmehothi na icunjia cia ikumi. Ngai ahinya wa kuruta wira. Ndithukumagira ciakwa na cia ciana ciakwa na cia famili yakwa. Na nĩ ndikana tikete na nduke hahathi ũrĩa ũhoro ũngĩ ndĩmũrĩ harĩa ũhoro ũngĩtigwo ũrĩa watigirwo nĩ Jesu ũrĩa wahunjĩrio nĩ Paulo akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩgoka mũndũ ũngĩamũhe ũhoro ũyũ amũhe ũhoro ũngĩtigwo ũyũ ndĩramũhe mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi ndikenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kĩu. I will preach the gospel the way it is. Mwenda kũmena mwenda kũnyamũka mwenda kũndekereria I don't care ona korwo mwaga kũngĩgĩikarai kaba ngenie Ngai na ndĩmũrĩ ũhoro wa ma mũthenya ũmwe tu. No mukaiga he muguruki wari gukwetagwo ng'ang'a na ni atwiraga na ni anirire na ni atwiririe atiriri tumenina thagio twamukithanagio ni atungatiri aria twihokaga twakihana ta thwariga iria twauga atiriri ati o ta thwariga ithima-ini cia maĩ-ri noguo uria aranagiria ithima-ini cia maĩ-ri noguo turaniria Ngai witu uguo niguo ng'ondu na ashirika mareka tondu wona twathie kanitha-ini ri kou nikuo kwi mbara nyingi kou nikuo menagwo kou nikuo kwina andu matangikwariria kou nikuo kwina andu matangikunyitanira mena thina na wona thina makambia gukuhura na thina waku. My friend, let us be united. Let us be united. Guatanamo de Vatara Kuhonoka. Ivatara Modu Mogima Venahakiri. Namakiria Mogu, the Moderati, the only more than Jesu. Kowa Daria. Kurigano, the more than Yadavia. And I have no apologies to make. That I yatere. I come again to Kenawa no Makenitanere. I took the Shimaga to Tadwa the ISK Mokamunitane. I would just say Mamore Viere, Magatuni Via Gamono, PC and Ayoka Nitane, Tiakuga, Kanavangania, Wangania, Wangan, Nasoda, no PC, Nitane. Twani tana tugia gwatanira twe Daneli. We can go far. No ni mwatira mutikwaria to ndukenda kumenwa kwanyu, ndukenda kwamukwa kwanyu, ndukenda guthurwa kwanyu. Who pays for your bills? You pay for your own bills. Weyo kage Ngai na Ngai we wiki na Ngai we wiki na gutiri undungi.
Nori werwa ome ni okame na dole kere orame ya. Tare ude, gokwela doge kiona are. Gokwela timati kukwekona are. Orajo orie, dozi yodome kere kaneno. Naga kere nye nyade kete. Kone nye nyade kete notu kiora nye. Nani ye dakono ya bibiria yaku wea yade kete wo. Zi yodome yaku. You see? Le ude, toa la kuwari yale. Netoku menana muno. Nani koro ga inuwa tote hivya dwe itu. Asiriko na koro uje ni mekwe na mtu. Todu asira uje ni make na warawa o hii hii. Matigeda to nyitane. No hivyo togeo hegare. No to shano ke. Le ude, wewe hau. Ulele uko we mumba buwa ma kanitha matato. Kanitha ye, kanitha bi, kanitha si. Negeza lele. Ukekona ka hudu. Oteithio ni kanitha oyo. No oteithio ni oyo. No oteithio ni oyo. Kaito tagi oka gay. Naga inuwa tote hivye. Uso ke weki ogu we. Rikana na ado. Tika kuyoka kanitha wanyu. Rikana na ado. Wewe nganye na gazenare. Ziyo taidhi ya ngangenganga. Wewe joroge na kaodore. Ziyo mutaidhi ya joroge. Wewe choke na kaodore. Tika kumeyakulea vomaga. Kano orekaga. Kano oretekaga. Ziyo nyita nile nake. Na wele oneka naga kwene. Tuwekara hau nale ya tuweno we ugeta hivyo. Go and shirikiana na watu wale wengine. Na wale udari ogu wale. Ah mokai gati ne derari ya oru ne derokera maka ni zaduare ni adi ni adi ni by the way tarekanya begure ona ona geta bishop ngashi ya ure ni de bishopu geza makine kanero de gego kira kigo bishopu ne kugatia ta uti doki dandera de ibira hujia gema kugatia na de bishopu wagwe tuwa ye ne ni adari ni gego tuweka bishopu getuwa bishopu tado bishopu nerele ne morali wa maodoma kanitha hehehe ozi zame timodeo bishopu re ne morali wa maodoma kanitha na wea tode nabate kedi wa odini okekera odini ya kila oe bishavude ni oke na ahea na kinamukene ne na makuwa manana na medhara veta dato agana ado uriwa shonewe bishavu waga uzikele dia nedhe na waku ni oro daa woko hele niye ni orada idhia waga uteide kare shauri yako wene yoko na vena na omenyetere na veo uragie oka inoka kwa ima Amerika kana Amerika taluda isire let us be very sure. Mr. Kemani Atorato itaga na woko chairman wa North West community wa Kenyans community agato tunyitane no ni kwenda kumira te bwana chairman venoso wako horago no watungatiri to matienda tunyitane matienda tunjoya gwataniro na wiremo na niwe na diga ni othe diga ni atungatiri othe but that ni matuhete discon magatugarania twego kwa America adwa ito woko no kuhigwa twirwa tiriri Kenyans othe mainuke. Not doye tiguito. Na it doesn't matter kena wena maratavi. Kana dore. Mage tukane kenya ni maradhi. Mage kora wakura hamwe nani. Demo togoretie. So tuwe uria tirele. Toke zode kaka hudu kagota kore kena mga abomu ele. Toka iguida neri yale. Toka erana le. No to iguwa nezidi kari. Na nama tire tozie tomere to tigo zie. Na ore ure. Mweba da kukabira mweno osio. Na ni mweno o. Wana doka dadi ya taga kare. Ona ni baba bleko hodra muhujia wanyu. Ikwa bishop uria rauga. Ikwa gani uria rauga. Eta wana kema tijowe. Na ori mama nye temono. My friend let me tell you. Dera kuhige nega gai yako taivye. Ohodera hakirishi yaku. Amerika gai yako ya hile toho. Nadue nadhile wa modu. Tila wa gai. Ona nadue nadhile wa gai by the way. Hai. Tia iku kagere na gai genyo. Dole nadhile wa gai. Kiri ogeda kuhe gai. Oko metonio. Mwedete. Nani uria kweki. Na wedu wale mwela muna ukira simwani na ogigiri. Makiumu wa visa. No, dosho tuga tumi otu o goba ni modu. Atia kwe gwitha gye, mwere ile. Ona no dere ile gai, no dakinya woku ikona utige hoteka. To dere to wana doka woku bia deko na kwa murago inegi ukira. No doka dakinya woku ole. Ona agema kono madhena maiki uke madama ina mokori ya wito Kenya. No vuro rigo ole, ni ole kere gelelo. Ni ole hopu. To ikana huku muno ni odo wa hopu. Tibesha. Ibesha korone tore besha de uti mudu kigega de na thina ateithio korone tore besha de uti mudu kikahigirwa nyumba no tikira tondu kwina hope na kwina kirigiriro na ni ukumaga rogo wone kanyamugaku wiro ria baru tari ukona maciaro maguo no tutigekirwa gombo ya maundu tutigetikire gutuika gombo ya maundu ni tohegei na twaranirio horo wa ma na ni ndire na uru na ndire muru ndirahura na ona ni ri laini ni ya kuhuthira hakiri ri tukwara ithuothe. Tokwara igoza ginyoro nani tini moge muno ni no mwathani uradeithie na tikojaririe tigai ujaririe na mwathani uradeithie ngakwira cigo icio ndakwira na ngikoro na hari undu ukimakiria mawo ndiraria ri ndoigira thimuine yaku aria uire andu ndoire andu ndutuire tumenye hari atwa aria maundu magireire na hari mathukire na wana twakira no tuguthira na turihothera gwa tukahotherwo rere rengi tukambia kumena ngai na atire handu ngai arokira. America mwadha ni ature hile, ni odo wa, umwadha kwa kwa hile wadha tuwe America. Gai ature hile America ni ogo tuweda. Gai yago kinyetea unu odo wa kukuweda. Na duri na vile wa gai. Duri na vile wa, inifati mwadha nilegu atirele. Nedego ikaragana hawe. You know, it is unconditional. The grace of God is unconditional. It is very unconditional. Tuwekagele rokodeshoni, ni ya huuja ito. Tuwekagele rokodeshoni, ni ya dhuri ya kanida. Tuwekagele rokodeshoni, ni ya togori ya meki. Todo wa interest siya oe enyewe. Not interest siya gai.
Nie die na oru. No riri, undu ria wothe urathi na mbere huthira hakiri. Waigwa mundu ucio dai na oru na mbere wa mumbe naki. Tondu ni twahira nyanga ni wa njori aki. Let me tell you the truth and I will keep telling you the truth because that is the truth. Na umani atiriri, American Kenyan America Church no ginya tuhuthira hakiri. Tutia ukwero hakiri ni andu aria tatu. Tomo ni ekira kara, ni ekira gethi, ati ndungiari ona angikwira ingireini mani ukuingira. No! You have your brains na gitama ni kya ni gatukanire Jesu akiga maundu mothe ni mathira watho wothe ni wathira ukombo wothe ni wathira turi andu ohore na tutiria gucirithio hindingi na tutiria gutwirwo cira tiga kondwira cira tondi na ruta gicunje tiga kondwira cira tondi na ruta mbegu tiga kondwira cira tondi no kasande tiga kondwira cira tondi njikire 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 ndi na hakiri cia gwiciria ngai ni agithite na hakiri njega let us use our brains na twirani ohoro wa ma na ni ndie na oru na mundu na ndie na mbara na mundu no tutigai kuhura andu tutigai kumena andu tutigai kwamuka andu na ndakwitirie tunyitanei tunyitanei na twamukane na tumenye atiriri andu aya twaragia uhoro wao andu aya maturithagia guku America aigeao ndiraigothe ndiraigothe aigeao aigeao ni arithia mushara na digisono ka ngigo guo ni arithia mushara kwaguo no nginya menyerere ka biashara kau gake gatigathuke gatigeke atia tiga gwitigira mundu wa ngai aikoni ngai wa gwitire ri tiwe weetire ri ka utidoke yethera mishara ngai ri ikirio ririaga jesu matumire ri kweri mathima kaunjie na akimera atiriri mutigakue irio mutigakue gya kunywa koria mugathie mukaheo mai kana mukaheo mugate no matetu mathima getie Materio madi magetie tigai gutwitie to bona mwatwitie ni muratumene na koro kwa hoti ka tungatiri matungate marithia ngodu utekuri kumenya rutire ki ehothire ki ekiri atia basa andikirwo ki kanitha no wagire na andu no maigue makienda ngai ona makiria na bona bona twa kuga oguo ri ni tukumenana ni wairetwe itoreini wa bururi wa Kenya aria mego kwa America mona handu ha guthie kanitha sandiri kavathi na guko beach atinde kuo angi makona handu ha guthie kanitha kwa Kenya ri reke thie kanitha gwa thungu tondu we akiri gwa tiriri agithie kanitha ri etirwo na muhunja kanitha ini aria rwa ngatu ekete we na thiri uyu ndwekete o ni turekereria andu na twihoke ngai maundu manene ni megwikika no ri u ri hakiri batoriku Watu kama maundu manene na tutirahota na gutuhinyereria in expense ya mathina maria twinamo tutiokite guku ndu withwe ithwe enyewe ngai andehete guku ndu wa mai mother ndu acina ciakwa ndu wa mutumia wakwa ndu wa mai sister ndu wa mai brother ndu wa mai friend ndu wa mai neighbor ndu wa mai you know ngai atunehete guku ndu wa maundu mau we no hote kuya mwana wa neighbor wakwa nyu Kenya umuthomithie ni wacenje itura rianyu no hote guthie kwanyu kuri itura rianyu we njira ndu iri maria mai Na ole ule, tathikirele wano di mwana tukoragwo nao. Tari uri kuna tetumete kodo kuru mwana goko. Kodo utakona mae kore ya Kenya. Na ndo kiru tagiri ya nane mwe, kana agiri mwe ya dola. Yeje ya dosyo gezi mamanyu wage mae. Na kandida indere, na uri tagiri ya makana igiri. We harere, we ne udo wakweta kwee dizere liana kwee. Nye diye na oru. Na ni atirele, na ni atirele. Deke itwara ni daida ni yadhimo. Wate kupiga simu sahi. Etane na deke yore kwa tiyako uradhimo. So what I'm saying ni atirele. Netoge ya itotu ekia duoge. Natumanyo reatole kena kito yari ya Amerika. Na inyona keito na Aduri tuna tumia itore, tigai kuma me, tigai kuma kanithaine, todi kanithaine, na turoga matugia terere, mutuga tere tugata, tore ithia tuhe kiugo, na tukwa maguta makugeteyo, na ni aterere, tigai goto tugo tokuwa tandu akegu, tandu matae na hakiri, tandu matare ciria, tore ithia I na muture ithie ni undu nigera tukona muoyo na tumwitikire hinya motumagiririe mathina maria tuna guku America ri tungire mundu uratwikira hinya ri No to dio tremo torre ve muegega no to tigai kumenana to tigai kuamuka wena ya mushirikare tia kuhorerwa thimu menenga ni ukamomena tia kuhorerwa thimu wa mukenga ni ukaga kumuamuka tia kuhorerwa thimu teithenga ni ukaga kumuteithia mahunjo cio tia gukwira hakiri ciaku atwito mutumo atwito muhunjia waku no da twito mudwa gukwira hakiri ciaku you have your own by the way ona ngai Dago kuwagira hakiri ciaku na ndakugiragia wiki urenda gwika we no wiki ure wothe kwenda gwika utari na ngai no wende gwika no wiki ure wothe kwenda gwika no konu kenda kuingo involve ngai no ngiya involve ngai na hakiri ciaku na meshiria maku na witware kwe ngai ngai ndage kurehe gwake kia hinya ngai ndage kurehe gwake kia hinya so inisha ngwenda kugatiriri kanitha ndio ata tu guku America ni tucanukei na twambie kwaria aiko na ndu atarathi wega aria iko mukora mukanithaini talk the truth aria yuhora wama tigai gwitigira tigai gwitigira Ona toa gwetwa na twatigirai tongo kihotherwo na riamuisho ugatugwa guko we wika ugatugwa gutura guko we na mathina tondu wagira gwiciria we wonaga handu haria hega ngiruta by the way let me tell you something giving ire tokanithaini
giving toro ugo ni wa huje twenda kumtwenda muigwe na mwitikie giving to kanitha ine na ndamurani bishop ni ndetuire bishop ta ndiro ku ndetuire bishop kanitha waku iko kanithore ndo tware ku ndago thomago kwa thomaku thomaga no riri thomaku we na hakiri we cirie ona ya mutumikira kwa muthuri waku na hakiri muthuri kira kwa muthuri waku wa mutumia waku na hakiri ta wikira wa rogo ta ngodu we ndo hana ngodu we ndo hana shiringi come back to your senses if it is wrong it is wrong if it is okay it is okay na ndo yatika kwedwo kana komenwo ona waria ma na ukomenwo ona waria ma wa watu nduraria no uri menwo wega ni riri kaba waria mai utaithe mundu wina hau utaithe mundu wina hau na ni ngoya ngai atuteithie ngai atuteithie na arahure to ngai no arahure murithi uri rithie ndu na uma atana batana ndora yaku atana batana bia ciaku atakwenda komenya kuri oraire na kuri awikarire jesu igiro kai kuri nyue nyuothe anogu inyuothe anogu wena da jike nago kia tanago keireku. Wena jike demu na uhu nago keireku. Jesu na tuta idu wadhi anagu. Tuwa kare. Toru tei. Tuwa nereli yei. No da na. Agemaro wa aginya na wadha maku hete maratazi. Agemaro wa kumunya maratazi maku walu tile ku Amerika. Wewe ni horo waku. Nye demu na na dimu tiga gira. Na di da amu onye demu na kumena amena hai. No nye demu na go horo wama. Na wana muama na de wa Kenya. Ta inyue. Demu gekoyo. Ta inyue. Kogu wale. Nye daga tohega ndie. Na daga tohe joe. Ona we hari undu ngiuga aria andu maigwe tuteithanie no tugwe kugithagia ngombo haha mundu atire yoku hakiri to taramenya uri ureka gutire mundu umete Kenya goka America mukegu tia kwenda ukwira hakiri ciaku ni mundu tugira ukwira hakiri ciaku ni mundu umwe tu mundu makamuke hakiri muri andu 30 muri andu igana rimwe atana mukana ni undu mutingi uri uria ask a question amukwo menwo no andu acio ri muthenyo na makauga atiriri mundu ngania he undu augaga hao doigaga mundu ngani hao ndu atwiraga kwoguo ndu ndawe na bata muno mundu wa ngaire niguwe na mutige kuhurira thimu eterera ideki what is wrong anyway mundu ngani hao ndu atwiraga so inishe ngota kumwira ati andu atwehetwo ni ngai guko America to ni ngai watureire atureire oro uguo tuhu nduri na thire wa mundu ona nduri na thire wa ngai na ni ndakwira uguo na uri ngai ti akuria mundu uri ngai kana wena thire wake nduri kindu ngota kuriha ngai we Neza kuigwirire na ni akijuwira kiria tuheanaga ri tuheanaga ndu wa kwenda na ndu wa kwirutira na kiria ngai atuhete no ti agwetua ngombo ya maundu ngombo ya kuruta ngombo ya bia ngombo ya mundu na wona mundu wa mwira uhoro wa mamuka mumena muka mwamuka ni uhoro wanyu ni mukaigwa riria hiti kambia kumuria muthime mithirimo no mamenye atiri tutanakinya hau uguo ri ni tuhiganiei ni tuhiganiei ni tuhiganiei ni tuhiganiei no ria uwe Bibia yugala tirire ngai ni athoire andu amenua iri ngai ni athoire andu amenua iri ta utika mundu amenua iri uri augaga weja wa kanitha ugira ku theini utakiri undu gwikwo no kumena kumena ndu ari atatu ari menda gwetwa nyaciega ari menda gwetwa kwiyendithia ari atungatiri ari menda gwetwa tinya bata muno kuri atungatiri ari meciria ati ndamanyitiri ari atungatiri ati mangimare kia ni magwa shame on them shame on them mutungatiri ngai amuamurita hau andeithie Na wea kore hivye, no di duweke gobo yake. Na ti duweke kerimo harewe. Ona gotele motuke tukeda kore hivye do irimo. Kwa wole na wea tuwa kerimo le, it is to your own. Adwa igye mwa mede kugo otele wani wadele roha nemo inemo ilo tuflani. Diko mwa ugani ya dikwa da gaye ya. Na no, adwa igye mwa mede kugo ugo. No mwa kila, tora kila neki nedaki ya bere liyae. Anelela ya kone mwa leti kiko de ugani guo. Nega za lele, aujia matike igye hile mono. Ogo kukanitha, haa kanitha, haa kanitha. Kama take turu tohora wago thie kwe jesu. Kama take turu tohora wago edha besa Amerika. Kama take turu tohora wago wira. Kama take turu tohora wago dhoma. Ii, nani koke ya kutu tohora wago dhoma. O advance motorele waku. Na wadu wagi. We don't have to keep silence. Na niye guwabia kugabu. Na no, mwumenya nejoe. Kanuwa kia dagi ya gigo. Mwukikai kwa teke igireti yodaga mwukimanya terere. Ne ya make edea. Na no, niye. I don't care. Unakoda adhiye Kenya. Godhiego wakua gaini ya dadhi mete. Nina idosia kwa. Unakoti nyige. Nesijiga nete. Na nile do kile Amerika re. Ulimosho dae naguwa Kenya. Igiso kwa mwuthi. Goso kate mwge hanini. Digiso kwa olimu ini urada. Digiso kwa olimu ure ya dare. Na diga nwela maare Kenya ni ya kegu. Na iga terele. Gioka goko ole. Dare na oge mwonini. Umothe na oge mwigaige. Ona igiso kwa Kenya digi hara. Digi kuna digi dikwe ita. Digi dikwe ita igiso kwa Kenya. So, tui utila mwkiona tare feva mwekiruo. Modo wakone ye tare. Tare feva wekiruo. Tare ya koho ile uke. Goti modo wako ile uke Amerika. Nega iwako uwele iletha. Agekore haya Amerika. Geti ya wetu wa gobo. We mbodo we na hakiri. Uthira hakiri shiaku. Kama kitu ni mbaya, sema ni mbaya.
Todere ure, mabishavu maito kori ya Kenya mwaka goku wale abe. I'm talking about the archbishop, ama Kenya maito ma live screen, ama kori ya Kenya, mwaka goku wale. Ono, mwonaga na riamara mwonaga wana kora, ya wewe onemo uja mwokora, wole onemo ito, wole oneto mwwe, wole one bishavu, wole one igagerera kona. You know, nato tigiali ya, doka amenwo. Uyo kire mwudu mwgima. Uyo kire mwudu mwgima. Mwone teko doko mwne kore, na baitha wede mwede odo mwwe. Hodera hakirisha kuwe Amerika. Ako we goko. Wana mudu kiko ya maratati na mwiguitha niya. Motore wa kuwiguitha niya. Ni akue. Weda kuona mutumia weda kuhika niya. Hika niya. Weda kuona mudhudu weda kuhika hika. Na muda ya tidae kugia ati toru wagohana wotari. Ato tida yoke woye. Wana da hika niya seriasi. Deka gata. Niye dimogani ula doma rauga. We can talk whatever you want to talk. But me I'm talking the truth. Because I'm mature enough. Na de modorama nyore ya rauga. Na dire tigela. Na modorarese dide gode korele. Ne oke haha. Ato ele oma. Fosi ya da siria weho. Okahaha, wele aduma. Ako na tadi hama hetidi yale, oko mwono yale jira yama. Niedi ya nave na dilaki kana liandiga ni nyejoe mbono. No, okahaha, umere ngangara hili ona natiguo, ngangara hili ona natiguo, tuwele oma. Tuwele oma. Anyway, niedi ya naoru, no kweda kweda gaya tote hivye. Na alia mara igeraza isi, no anjali wana dare, kesoko vikile liore ya tuwalia. Na wana wana newe gare, shera adwa ige, wana meikia zine wawo sapu. Tutu manida igoku wa Amerika, tuwala nilie, tutige guoya. Na wana wana wako waga mtu wako zika, okajeta neka wako zika. Nadu kana aje tiye bia niye dikora wako kendo. Kwa tatari udile vera dendo wako corona. De mudhuri muhari muno. So, inisha deda kugate lele. Tia iwe tira kwa ali ya ma. Netona nerie johora wa ama. Na motia kora makanida ini edo ito. Ikara iku unamuari ya mesiri ya manyu. Nyitana imuari ya. Na inyumu ya makanida ini mwona atarinyo mwenye tenile kanida vio mwona. Hei tarinyo ya enek. Karinyo mwena ituge. Hei dega ya sinodile ayuvu wa kemori ya wea ayuvu. Gea kathere. Duwake nyitile kore. Duwake nyitile meme joho. Na ituge. Na we goje tu wewe na atari nyitile kore nyitile kanida ini osho. Moda lezi kori ya kaodore. Moka mokelera. Moka biyabara. Netoa liyei. Netoa liyei shioria makanida ini. Atugate liyei ito. Na inye zikere liyei toa liyei shioria. Na momene netorohega. Na wana. Tareke guile. Ono gerera ihele. Tare uniede na kemona kene na kene miaka mirogo hele na emu. Nako igoro. Mwana osho wakwa. Nedemo zikagere liya. Toti mwana tiro kege. Neke mwana ni modu na bayo na toki nyitena agudi ni eko hora. Na wakile kora ni odo wagete yo. Eh? Na wale ure. Nede mwodi kagere liya. Tono ni agima lile. Na idhua shirika tori adome na hakiri. Mwujie na hakiri siyaka na yawe na siyaku. Ono yoko wena kioria. Oli yodhere rone yohoro. Tika kora kanidaine. Tika ikuigila dhine wao nyi wa johi. Tika ikuigila dhine wao maraya. Netori ya ishuri ya netogo shokerio. Na wana tuori ya shiori yale. Netuero wa maudu maria magere ile. Maria magero merero. Wana modu wagi okerero wale. Tika kumokere atoni ya rokerero. Mwuri ya niye ya tere. Mwuri ya mokere na ndike. Nete ya rekile. Nete ya raugile. No mwaga gata gata inekanyu. Mwari mwabi ya kohora modore. Mwabi ya kumuamuka. Na ninyuara hata hivi yale. Ewu niye dikele hau. Na wale ure. Gaya rotu teithi ya doitu. Gaya atore hete Amerika. Ni odo wago tuwe dena go tuwe shiria. Nademu ili atirele. Amerika tikuwa moisho. Kwena kodo kwena maudu magemega mage tu teithi ya. Tutigia ikumenana. Tutigia ikuhetania. Tutigia ikuamukana. Tutigia ikuheti za negioni ya hatu ugati ya itu. Nye doe. Muga ata don't talk about the. Ata dukaregi hora wa hatu ugati. Nye gwari hora wao. Because yona umakara muweo kuhe ogeara. Tukara la inye mwe. Nani dima heta giteyo. Nani heta maguta mawa giteyo. Nani ni mati ya gotu kweta. Tutakorona hakiri. We have brains. We can talk. Nikirona motumia. Atora ya adoko mawa besa. Shote kanida ineku. Motumia no yetio besa ne moro we Kenya. Kana muare Kenya. No dage mute hithia. No kandini ya kota gotuara besa. Ega ni die. Die ila neoru. Nani le. Otane kogu wole. Hodera hakiri. Nadira uga adama tika utabi ya makanida ine. Onani nodu taga. Nani le. Tuhodhera hakiri shito, na tumenye, gai wito, ni atuedete, na ni atueshira ye, na tutie na zile wa gai. We don't owe God anything. Gai atuwe hile Amerika, ayeto higore la murago, negi na higozi nabe na kuhigoka, tia wekeru wa kobaine, damwena atirele, jesu atukoliri wa kobaine, nori wa huje ito, turamusho kiyo kobaine, wagwe tige laga, digozi ekanida, tone kwa wito kwa na nadia rutile, anego amoko, nego eko, nego meno, oko odwa hotile, kwa kwa unwe na shioruta, haikoni wete na oko ni kwa gawagi lele, Amerika ni kule madhena, na tutige wetu hato na makura kwa Kenya, mesile yete kwa tukura kwa nabia, mele ineto haraga, mele ineto iguwa totile kedo, mele ineto tina yelio vitima, mele ineto tina yelio mae, tuwa getakule habiru, na wadu utadakona ni atari tore na besa nyige muno, you see?
Todo mudo dawe kore mushirege agwe teke magiri igere hariwe nebesha nyige muno goko kivaa uteke unagitige koheraji no hizi tuwe goko ore ni hizi tumenanaga ni hizi tuamukanaga ni hizi tuwekanaga atia kuina adu jimuno goko Amerika marathe neka tuamatige taidhio todo ahujemati moe ahujemati unamari tomodhi ni wataidhi ahujemati unabahasa siyosia kohadabego mudo sakari ya zina nage tikore tikohota tikorega nekowaga na hii kore muo. Ehure agitora do koma besa agimena ruwa Kenya ehure ukaba gutiga gutethia murwa wabi uthi ugeke maundu mathie na urwe na munyi turenda kuga to muri andu ngi na ni ndirafata gutareria mundu ni rahuthira Christian kuna wana wenda kunjera ri ndunjethe ni ndiragwitigira ndi gutiga. I am not going to keep silent because de mogima na de moge na ni ndiramenya uria ndirauga na we akoni urathikiriria muri ngi maundu ikumugweta umuthi muri ngi maundu ikumugweta. Loro die na uru na dira muroho wa mana ni dimwedete na die teyaga nie kwa de mudu uguo githegethege ya kawaida no riri uria oigweka ri uga haya no no dimugeje tondu wa riri mwenda kuigata makane ni muti kuigata ngai ne gututeithia Joyce Musa thegio Joyce wito kaire tu gituka ya kurathi me wene wandeithire ndoka guku ira kugorera idathi Pauli ni duta thegio aboi wambo wa masha nyambura ndongo shiro jogona digoza maura murauga modu athia gwe thomere comment cianyu uria modu auga to ni ndari ha kwa na weria okunu igora ndauga niguo na wendika ha uge niguo tuteithanie Martha Shiko Martha Shiks ndo yakora ni mabe kuria gwito na ni odete Megi Mwaya Sante nanse wa gige eh hey, maina jok muri ngi muno wa boy favored mwe guko risa mwangi mraroga muno na ihenya na ihenya niko ndirare muno kumuthama na ihenya wamboy mash wambo mash Paul Nduta Mother Shiks Johnny Jenga Santi John Wanjema Masha Santi Florence Mokwe thank you Mother Shiks again Megi Mwai Shiro Yanis Nganga Esther Ngendo mrahi tukene hina muno Elijah Karanja asante sana muregi muno nyina wapabi Brother Mash tuwego kuzana muthoni Lize nedona message yako nedame ona haha tadika nyabe dhome ya mudhoni ya egaina eha anegu onaka nyamwe create an assembly of Kenyans where we can assure each other of protection assistance protection and assistance kandidati taithagi ya modo kiube. It's a quite unfortunate to see homeless Kenyans in America. Anyway, ogwo raiga mudhoni negu tokieri thuo theri twaranirire ri hari undu oye na nyitoye hari undu joye na biotoye no wona twakira tutikamenwo ri SR Stalex ni uhoro waku wekirere Eda Kitmina Eda Kitmina mama Stesen ndira kuona thank you so much my sister Caroline Shikogramo Pam Ndeke Jude Nyaga aha Sarah Njeri Dan Karaja Bobby Sarah Njeri na wada tika wata mewoje Samuel Ndongo Yunengash Hannah Jogona William Hiram Ngoge murahi tukene henda muno Dongo Samuel Kagesha muhiwi towa video wa sanama photos na muhaga modo wera wako ya video niwaga video siyo hiki siya maka nilasi ya keo muhe wera ngela na kione kanyamu akahota kugorera kanyamu anyway winni wa muirore favor blessings senga mongai James Wachai my friend ona kene tode kigira mashini gaja kora alime mchungaji Karebu Ekemani Mungu akubariki kule sana kule Vika unafanya kazi mzuri mtu wa Mungu God bless you I know you I listen to you I follow you preach the gospel gaini ade kore haga dugu achika matiko ta okore ha mwathani ari hanaga Mwina mam, John Jenga, Rosalyn Mwima, Mother Shiggs, Florence Mokuhi, Julia Ziboro, Evangelist Pismulu, Mungu akubariki. Mwina igimo na mwina hetuka na hina mwina kumudhama inyuwe, ne unono to kirari de haha. Anyway, wewe utanadho amari na nioraji gwari, gai akura ni mwina agwekewega, na manama, na manama, na manama, na manama, dide na oru, na dide na oru na mudo, na niyo kikonido na dadi ya orure, okaha otwelewega. Ukaha urainine, otu ilame, ananoto kore herebo ado, idudu tie oru na mudu. Nani isi nesia kwa jekerete, mutihova aga mutile kede mudu tajira. Na igimu etiabe goha muhaade. Tamaka, you know it is very funny. Taru igimu enabayako muhaade ebe, ugeonade make haade. Nani dirame, nani gotu unyuo. Kenya istode madhena ama igimu no. Igira enabayako ade mwela terere. Yidi kusupporti this ministry, this is the number. Na ukonade make edo mira. Na wema igesire ya. Igesire ya mumake. Nani sewa gige. Emini Mothoni, Everini Hrau, Maseban, Siro Moshoki na Kuona, Moses Kenyanjui, Emini Mothoni, Sarah Jerry Kamau, Mainawajo, Kifares Kamau, Irini Moirore, Jason Mso, Maicha,
Paris Kamau, d'accord, attendez, il y a un abacqua. Nani de la mura pio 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 ma, quoi d'abéon ou tu n'y a de mura hada y bego, n'yadanga de kohujia, okura de makada. Non, madame, je guess il y a McDonald's de woko. Il guess il y a mon makina de kerigaribo. Anyway, y a mura de la makera, nani de mura dete, nani de kora na uruna modo, nani de mura terre. Nye no kwalia dona bitu magithinika iria guthi guko Seattle gona Kenyans homeless iria guthi Gagman news gona Kenyans marathinika iria guthi kireke gwa mudu me furani ara ingatirwo gwa kene mukana ara na aretirwo borithi ara ikionja no maundu macho handu hato mateithie ri tobagia kumarerera ni aregire kanitha ni aregire kina wo ingai ara tuteithie na tidiga ni urui kunyitanira na andu ni bekunyitanira na andu no na kuri oguo ri tutigai gu profile na kiria turaheana na kiria turaruta ni twendanei na tugia gwa Gaya Muradima na mwekewega na motoria kwa hivyo hivyo kumuna na baka mtika hada ebe gore lakai inyabia gele kanyamu wanako okoro na netuika hile woku adwale mekuri ya kanyamu rato higwa toike kanyamu meni totumira iti edu tulia hotu tunadhena muigemu na woku totile mamera ok tiyo the hei notu inadhena unangigera wa mtu hada ebe woya korona iwe ndi modeti ebego niyoge domera kedo wa domera deka na nyuka ho atone dago Kenya na madiko na magwaga atirire gayandaga indo iri njega na arema murutago horo ria mwega ogiwana dago Kenya ri no ngurire kahwa no ndukangurire nyuka atanyubite ndukangurire thogwa tekirite kiratu kiega ndukangurire ndadiga no twate mathina maito no riri tugeka kaundu ngai akurathime na gwike wega na guturie gwake na tugeria kunyitanirira na tugeria kurana horo wa ma na tugeria kuhegania na tutigetekere gukwirwa hakiri citu ni mundu umwe kana andu eri kana andu atatu tondu wona twaga gwika uguo ni korwa turita reke indimure wona twaga kuranirio horo uyu ni korwa turirwa uri tugatukirwa ku makanitha ini uri gatutura na ku makanitha ini twaga kwario horo wa ma kogwo wega ni riri twaranirie yo horo wa ma nigetha riri tutikaruwe tondu wona twaga kuraniria no tukurwa wona twaga kuraniria ni turirwa tondu wa riri turi andu agima na turi andu ogi na ngai ni aturathimite ngai amurathime nyu mukoragwa me ni ndiramune nyu othe haha na ngai amunine mathere maria matukoraga na murimu uyo wa corona ngai atuhonokie atuhonokie matabatha ni ndiramuhoera muno tutikae kurwara ngai atuike wega na tutikire tukihe ngai ni getha ndagaturo ndukerwo ni mundu hande mbegu ya corona ni murimu ucio ni gwitarenda kuona ndukerwo ni mundu hande mbegu ya corona ehe gutire mbegu ya corona ni ngai ugutugitira na atuike wega na tuhe oro uguo tu afia njega na tugitire ona ni ndiramuhunjira wa wigwa ndimuroru corona no ngai ni ekugitira ndiramuhoya ngitire oro uguo tuhu undu ucio ngi ikenaga iwega mundu na uria ungi kuonagirai mirigo mundu na uria ungi endanagai mundu na uria ungi nyitanagirirai mundu na uria ungi na waigwa mundu akeriria uru na hau ri rugamaga nake tigai ngai hati ngania hana ngania ikaraga ngania onaguo ngania thiaga rimwe ndatumena neniki tutigai kumenana ni uramena na ndu kindu urahe uranya mukira ndu kindu urahe you see tigabo gitigane na ndie no ti utido kirikuru ti ndu mumena nao atatone dame na kagesha jenaga ndu tumumena nake rimwe na wero umenana to tutimen tutihitane ti wajo kadiga maundu maingi anyway god bless no ni damwira atiriri makanithaini maya turathie tuhuthire hakiri citu turie ciurire cegeriwo ni kurio na ni ndiroreria haha we na we ri uria handu ha guthi kurio ni johi anakitu ngimorire macohi ni meni guku America anakitu Kenyans morire johi ni aidi tu tu ngi Kenyans morire maundu ini maragio ni athungu angimoirwo ni athungu mahio maratathi mekwatia makahuthiro makanyariro magathukio angindigo marateo nginya barabara no tutingenyita tondu wabia kugate athi ya gwika atia enda netembere muno riu twabia kumaka ku twabia kwe ithe twagwethanaga wagiriru anga wewe mwega muno itigai kongiaga ni ndire mundu utinda ngitigira undu ni ndi guko ni undu wa ngai na muture wakwa ni ngai uthondekaga na muture wakwa ni ngai uromenyagirira maria muthi maanikaga hari nie maanikanaga ni undu wa ngai kunyenda na kunjeciria na ni ekungitira na no ekundu aragiya kuria ndiriragiria ona we ndukamake wamukwa kwanyu ngai ndangikwamuka no ni ndaria ri tiga kumena eko ndaria ma ri support me tunyitanirire na twire andu acio atiriri ni tuhigite na tutigwikara karurigine ringi tutwe imekwa wona ndarikia ucoke page ni yakwa umira iki kana ucie page iyo kana uthie thini wa Facebook yakwa ni uko na page yetagwo Revelation with Revelation Waves with Bishop Ngash click like to my page wona bago uguo thie kuria gwetagwo YouTube ndurikindu urarihio
tiga wiru thiyenye wabeji ya wafeji ya page ya YouTube yakwa woke wandike Bishop Ngash o subscribe o daily na tiko daily amuno no kaundu kanini muno o subscribe tiga wiru we tiga kiundu enewe ngai amurathime no ndi mwendete na tunyitanire wona dakaya ukai tunyitanire uri ongi akaya athi tunyitanire oko ni uri no hoti wona kondu ni no hoti ri tithire tithire tiga kumena tia kunyamuka tia kudaihiriria ngai niwe wathagiriria uteithio kuriwe ngai niwe wathagiriria ona ngai niwe wathiria raika mathi mateithie mathi matungatire Jesu aima weroini ona we ngai no agutamire araika no kura cio ici no maguteithie matingiguteithia ngai ena uteithio waku ni ndaria muno no ni tondu riri no nginya twara ni ngai amurathime muno ni ndare kio ria ngugaga riu nawe ambia kuga waku Margaret Ndungu ngai akurathime wabui macharia na angi othe wabui favored inyuothe na nyaguthie wakinyua inyuothe ngai amurathime na mutini ndie na mbara na mundu megi mwai na Moses na Moses ngenya njui na ni urita muno mose Joyce Musona Shimushoki maina wajo nyuothe ndira muna muri ingi itirathome kani uria cienyingi Mungu wabariki na nani fata wako atiraiki kana gucia fata wako ni nyitura ndirauga na wike kaundu weke kaudu na tikanene okuhuthira common sense na okowe mundu mugima ri ndukionani we mundu mugima uramenya uri ureka no tige gwitigagira ngai akurathime na gwike wega mundu ucio urahithirira na waga kumwira ma no ari kumena riria kamenya ndu amwirire ma no ari kumenya na wona riria kamenya ni urakuhuthira kana ni arakuria no ukamumena tutiranirie uhoro wa matuthie na mbere ngai amurathime na mwike wega na muturie gwake thank you so much thank you so much god bless you na mutige rumena mutige kwamukana na ndukero ni mundu menenga ni ndire ngundu agwikire na tutige kura makanithaini tutige guthie irafini muno ni tuthie kuutukene tucoke oko ni ukure muno ukuaje tondu Jesu uri uri wakire muno Jesu kuge gwika atia gutuge ona gutuge kongithi kwe Jesu taguciririo niwe no ni ngai nawe wihoyagire na wikirege muturire mwega wina ngai na makiria muno muturire wa America ndugakuhumbe maitho wae gwiciria na wae kuhuthira hakiri ciaku go back to my page wana direct haha ni ugukora horo ci gothe twaria hau uthikiririe kahora wina matha uthikiririe nigetha ndugathikiririe nigetha ucokie thikiriria uigue kana he undu ndirauga na ko ndirongu ri ndwandike haha uge ni ndahitia hana nawe utwire uria uwi kana uthiira ivuo nawe utuhunjirie ni ndinari na by the way inyu the mukita haha gutire mundu ndeta ni inyu mwerehe kwoguo ni ahunje mutikanjuri ati ni ndirera shirika nyuanga atia ni gutire mundu ndeta ni ashirika kothe inyu the muri ashirika kwa na ni mukwambia kuruta mihothi tigogo murathondeka ati ndiramwe Ele ngai amurathime na mwike wega no ningi ri wona wanyenda ri tunyuanira ikahwa na twendane na ona mungikaho mungihota kuruga na mundu umwe wanyu ri nowe ona mungihota kuruga na ni hote kuheana uhoro uyu makiria ri tucimame na nyina uri mwega ndaiga uguo ri wahunye mani aria mbinya gutwitia mbia ni ciake katari ciaku ndiragwitia no ndiragwitia umuthi ngai akurathime ngai agwike no ndi ngari-ini yakwa thimu ni yakwa bado ni ciakwa riu ri Anyway, kadia kwaria uru. Ngai amurathime na mwike wega na muturie gwake. Amumenyerere na mugitire kuma kuri mirimu ino iratuguoyohia. Na tunyugame na mundu na uri ungi. Mimi sina ubaya na ongea ukweli hata we ongea uko. Ona huje ni moyo ni ma kimatangeria. Anyway, na mwende tuthie. Anyway, ngai amurathime. Bye. God bless. I appreciate you all. God bless you and God do you good. No no nyedi uthikiririe uko watu waka we mucerere. Twarie maundu mega muno na ku wiguru. Thio thikiririe no cire mundu ucio ngi. Asante sana. God bless you.